Kiumia kimwe thutha wa Ngabana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku kwamũrwo ta mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Maathai, gĩkundi kĩa athuri nĩ kĩyumĩrĩtie gũtetia andũ arĩa marauga mararegana na itua rĩrĩ rĩa athuri. Athuri aya maugĩte ũyũ nĩ ũndũire wa Maathai na ndũhutanĩtie na mĩrũgamo ya andũ a rũrĩrĩ rũrũ ya kĩũteti, na koguo itua rĩa athuri rĩtiagĩrĩirwo nĩ kũrutwo mahĩtia. Tunajua vizuri sana kwamba kuna wale wako nyuma pale ambao hawamtaki Ole Lenku, lakini wazee wameshapitisha na hakuna watakachofanya, kwa sababu hatutaweza kuwa na viongozi wawili. Tunaweza kuwa na vyama viwili vya kisiasa, lakini tunaweza kuwa na vyama viwili vya kisiasa, lakini hatuwezi kuwa na viongozi wawili wanaozungumza kwa niaba ya Wamasai. Mĩario ya athuri aya yerekeirio kũrĩ mũmbunge wa Kajiado irathĩro Peris Tobiko, ũrĩa ũreganĩte na itua rĩa athuri aya, no athuri marauga ona angĩkorwo mũtumia arĩ na gĩturwa athurĩtwo nĩ mũingĩ, ũndũire wa Mũmaathai no ũrĩa na harĩa ũigĩte atumia. Na sisi hatujabadilika, tuko tu wale wazee wa Kimasai. Hata kama tumesoma, hata kama hatujasoma, uamuzi wetu ndio tu bado inafanya kazi nyumbani. Kwa hivyo tunataka kuambia wale wanacheza siasa, wacheze siasa polepole. Kwa sababu kila mtu anajua nafasi yake. Kama wewe ni mama, hata kama wewe ni mama mwanasiasa, unajua nafasi yako kama mama. Arĩa marathiĩ na mbere na kũnyũrũria Lenku nĩ marutĩirwo mũkana. Athuri aya makiuga ona mũtugo ũyũ wathiĩ na mbere matigũkorwo na wĩki o tiga gũtabania magongona ma ũndũire wao kũrĩ mũndũ wĩkĩte mahĩtia maya. Yule anayopotosha watoto hatuko pamoja na huyo, na yule anayotaja majina ya wasee kama Seuri mbele ya umati ya sherehe ya vijana wao, huyo ni mtu wa kupotea njia na aelewi kile anachosema. Igongona rĩa kwamũra Ngabana Ole Lenku rĩatabanĩirio kaunti-inĩ ya Nakuru rĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athuri a Maathai John Maitai. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.